Ihinga niwe mwandiki mukaru kuria ministry-ini ya mĩako ya nyũmba enyitĩte Rũthĩa. Kũrĩ na itua rĩraheanirwo nĩ igoti mũthenya wa ira rĩkĩrũgamia thirikari gũkorwo ĩkĩoya igoti rĩa nyũmba tondũ nĩ Akenya mirioni 3.200 arĩa mandĩkĩtwo ĩrĩa ĩtagwo formal sector mĩcara. Igoti rĩa acirithania atatũ Justice David Majanja, Christine Mioli na Lawrence Mugambi marakorirwo makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho thirikari kũhinyĩrĩria Akenya amwe o arĩa marĩ na mĩcara, no andũ angĩ makĩria ma mirioni 15,900 makaga kũrĩhio igoti rĩrĩ rĩa nyũmba. No ona tũtinahũmũka tondũ igoti oro rĩrĩ ningĩ nĩrĩracokire rĩrahe thirikari ihinda rĩa nginyagia tarĩki 10 Januari ĩthiĩ na mbere gũtũrĩhia igoti rĩu ona rĩkĩragwo nĩ mũgarũ na watho. Ndauga gũtũrĩhia tondũ nĩ tũrengaga, ona rĩkĩragwo nĩ mũgarũ na watho, na nĩ itua rĩrĩa rĩrerĩkana Akenya aingĩ matinakorwo marĩ na gĩkeno kĩrĩa maratanyĩte gũkorwo marĩ nakĩo tondũ itua rĩa kuma igoti-inĩ rĩrĩ nĩrĩracokire kũmahĩngĩca. Nĩ ũkũigua makĩria mohoro-inĩ maitũ.